Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩu, kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ikoretwo ikiruta wĩra na kamicina atatu hamwe nao arĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati na kamicina erĩ Boya Molu na Abdi Gulie, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuthũra ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti makĩria rĩrĩ bũrũri ũreharĩria nĩ ũndũ wa gũtabania kura ya maoni na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, mĩhang'o ĩrĩa ĩbatiĩ kũharĩrĩrio nĩ IEBC. Kamiti ya IEBC ĩbatiĩ gũkorwo na makamicina mũgwanja, no ana ao nĩ matigire wĩra matongoretio nĩ Roselina Kombe, ũrĩa weyeheririe thikũ nini tu mbere ya gĩthurano kĩa Joko mwaka wa 2017. Nao makamicina angĩ atatũ arĩa nĩ hamwe na Paul Kurgat, Margaret Mwachanya na Koni Maina magĩtiga wĩra mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2018. The claims by the commissioners who are reported to have resigned are misleading and have no legal basis. Na rĩu President Uhuru Kenyatta kugerera notithi-inĩ ya ngathiti ya thirikari nianiriire mathenya ma anaya na kuhingura mweke wa mutaratara wa gwetha aria makũiyũkia mĩeke ĩno. Mwaka mũthiru President Uhuru Kenyatta nĩekĩrire kĩrore watho wa IEBC, watho ũrĩa wetĩkĩririe kũmbwo gwa kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima makamicina arĩa makũiyũkia mathenya thĩinĩ wa IEBC. If anybody feels that he has an issue with the commission, the law is very clear as to removal of commissioners from office, so they are at liberty to take that route if they so feel. As a commission, we are in office. The law, as considered at the moment, Parliament will have to come up with legislation to spearhead the appointment of new commissioners. Kulingana na ripoti ya BBI, mogarũrũku nĩ mabatiĩ gũtabanio thĩinĩ wa IEBC mbere ya mwaka wa 2022 na kũrĩa kwendekithĩtio atĩ ciama cia kĩũteti cibatiĩ gũkorwo na uge wa arĩa magũkorwo marĩ makamicina, ona gũtuĩka nĩ mũrũgamo ũgucĩrĩirio ũrugarĩ gatagatĩ ka ateti. Na kũringana na watho wa IEBC, President akamũra marĩtwa mana marĩa makamũrwo nĩ kamiti ya ũtungata wa mũingĩ PSC, rĩtwa rĩmwe riumĩte kũrĩ ngwatanĩro ya mawakiri LSK na merĩ kuuma kũrĩ kanjũ ya atongoria a kĩndini. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.